Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria ũmũthĩ nĩ ĩgĩire na gĩikaro na ene kambuni ya China Square ũndũ ũmwe na ministry ya wonjoria kũgeria gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩte ĩgiĩ kambuni ĩno. Much as we are encouraging investment. No hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ kwĩyumĩririe mũgayũkano wa mbunge thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, amwe makĩenda kambuni ĩno ya China Square ĩhingwo arĩ ta njĩra ya kũgitĩra wonjoria thoko-inĩ cia Kamũkũnji, Nyamakĩma na Gĩkomba. Mambe onao mahingie nigetha mambe mambe mahingie mawatho maria meho nona na twambe tuiguithanirie nigetha tumenye nginya mode of engagement. Koguo niĩ ndi mũrũgamo ũcio ndĩ naguo strongly. Korwo nĩ twakora atĩ thutha wa gwĩkwo test ciake cia mĩrigo ĩrĩa arendia kwĩna element ya kĩndũ gĩtagwo substandard, gũtirĩ hĩndĩ ĩyo no tũkiuma tũngiuma na watho wa kũigana wa kuga kĩganda China Square ĩhingwo. We want to assure foreign investors and foreign investments that their investment will be facilitated and protected. Hamwe na ũguo, ambunge nĩ mendire kũmenya kana kambuni ĩno nĩ yarũmĩrĩire mũtaratara wa kwĩyandĩkithia kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ, na kwaumbũka kũrĩ na maratathi mamwe kambuni ĩno ĩtarĩ namo. Kũringana na material iria kamĩtĩ yetirie, nĩ ũkuona wega atĩ kwĩ indo imwe itarĩ fulfilled, na nĩ ũgũkora atĩ ona area ĩmwe ahũri acio a biacara metagwo China Square matirĩ marahota gũkorwo merejistĩte kuo. Nĩcio mageria gwĩtio mauga maheo wiki ĩmwe, no nona koguo makoretwo makĩ operate matarĩ fully complied. Koguo no argument yakwa ngakiuga atĩrĩ, angĩkorwo we ona kawĩra gaku ndũngĩhingũra ũtarĩ license wanjie kũ operate rĩ, o nĩkĩ mara operate matarĩ na document ciothe? Kiumia kĩhĩtũku minista wa wonjoria Moses Kuria nĩ akinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ aigithia kuma nja wa bũrũri marĩhingagĩrĩrio kũruta wĩra Kenya, no nĩ mabatiĩ gũka marĩ ta athondeki a indo icio no ti endia acio. Na andĩki a Karueri arĩa mauma mbere ya kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ maugĩte nĩ gũgũbatara gũcenjio mamwe ma mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo nĩguo kũhe aigithia a kuma nja wa bũrũri marũa ma kũruta wĩra gũkũ Kenya. And I cannot frustrate investors, but I am good, old enough and ugly enough to know that there are some people who are investors, there are some people who are dumping on us, and I think history will prove me right. And we never in the public we mentioned we are cheaper than who is. Okay, there's a lot of customer from Eastleigh, from Kamakunjis. They also come visit our stores. Tirahũra mũndũ wĩtagwo mũigithia ũcio wothe ũigithagia kuma thĩ cia nja, tondũ thirikari ya Kenya nĩ mũĩ nĩ atĩ ihinda rĩrĩ nĩguo ĩrabatara andũ acio a kũigithia nĩgetha makiriĩti mawĩra. Ona tũgĩtaga ageni he kũrĩa tũtangĩtĩkĩra maingĩre, tondũ he maũndũ marĩa tũkoretwo magĩtũteithia ithuĩ twĩ ta economy itũ, mandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Tũtingĩtĩkĩra mawĩra macio mothe morĩre atĩ tondũ nĩ tũrenda gũkorwo twĩna investor. Kũringana na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo mbere ya kamĩtĩ ĩno, kambuni ĩno ĩigithĩtie ciringi mirioni 500 nduka-inĩ ĩyo na nĩ ĩhotete kũrĩha magoti ma ciringi mirioni 100 mĩeri 2 kuma rĩrĩa yahingũrirwo, na oho nĩ yandĩkĩte andũ 150 a Kenya. Na mathabu maya hamwe na mũthigithano ũrĩa ũngĩyumĩria wa ngwatanĩro gatagatĩ ga China na Kenya ũkĩonekana kũiga thirikari karũrigi igũrũ wĩgiĩ ũrĩa ĩgũtwarithia na mbere ndeto ĩno. Ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ kũiga maũndũ wega ũrĩa magĩrĩire kũigwo kĩwatho, na nĩgetha watho ũkorwo ũkĩgitĩra mũkenya wa kawaida, mũhũri wa biacara. Nĩ njũĩ nginya thirikari nene nĩ ĩkuoera na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgitĩra space itũ. Na rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkũgĩa na gĩikaro na onjoria ya Nyamakĩma na ĩcoke ĩheane riboti yayo ya nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩgũtacũkio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.